Kambuni ya MWAHOTA Ikai yambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1970. Athuri na atumia akũrũ marĩ na muoroto wa gwĩtongia na ũrĩmi, makĩrika ũrĩmi-inĩ wa kahũa na njĩra nene nĩguo gũkinyanĩria cioneki ciao. Ĩndĩ mũgarũ na muoroto wao, ũkũria wa kahũa mũgũnda-inĩ wao wa magana ma ĩka ũthiĩte na mbere na kũmagarũrũka thutha wa mathirĩ ma mamirioni ma mbeca kũiga kambuni ĩno hatĩka-inĩ ya kũhũrĩrwo ngengere, thirĩ ũrĩa wĩrĩkanĩte woetwo nĩguo kwarahũra ũrĩmi mũgũnda-inĩ ũyũ. Nĩtwadvaicĩtwo tũkomborithie mũgũnda ũcio, no rĩu tũkĩona advice ĩrĩa twetĩkĩrire nĩ twendie mũgũnda nĩguo tweherie thirĩ ũcio warĩho completely, na nĩguo tũkorwo twĩ free tũtarĩ na thirĩ. Kũringana na memba aya, ungumania kambuni-inĩ ĩno na ũtongoria mũũru o hamwe na kwaga waragania mũtabarĩre-inĩ wa maũndũ nĩguo tũmĩte kambuni ĩno gũthiĩ na mbere na kũhoboka, kuona ĩkoretwo ĩgĩtara hathara kwa mĩaka 10 rĩu. Thirĩ ũyũ nĩ wa tene nĩ carried forward na nĩ wageretie kũninwo, no wageria kũninwo na kwendia portion ndwathirire, no nĩ mahotete kweheria kuona taito kuma gwa thirikari, no marĩkia kuona taito gwakorwo kwĩna tũmathirĩ tũingĩ tutarĩkĩte, no tutinahota kwĩrwo nĩ thirĩ ũigana atĩa, no ngona matekũhota kuga rĩ ngwĩciria ti kanini. Nĩguo kũnina thirĩ wa bengi itiganĩte, amemba aya marauga ũtongoria wao nĩ wĩrĩga kwendia mũgũnda wa ĩka 18, wendia ũrĩa warehire kambuni ĩno mirioni 146, ĩndĩ ona thengia ya kũrĩha thirĩ mũkũrũ kambuni ĩno no ĩretio mathirĩ, kĩriga kĩnene gĩgĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria mu nĩ ĩkoretwo ĩkĩendia kahũa thoko-inĩ itiganĩte. Thirikari ya His Excellency Dr. William Ruto twathoma nake university igerie pio UK forensic auditing imenye uma to save it, because the government is there to save the property and life. Hĩndĩ ya mũcemanio wa gũtarĩrwo mathabu mao mwaka, mũcemanio-inĩ ũrĩa andĩki a mohoro matanetĩkĩrio kũingĩra, amemba aya mahĩtũkĩtie mũgũnda wao wa makona ũngĩ wĩ gĩcigo mbunge kĩa Naivasha ũgayanio, matinagĩrio tũcunjĩ mũndũ akũrie gwake, handũ ha gũthiĩ na mbere na kũrĩma kahũa na maithori. Kũringana na Francis Wambũrũ, na ũrĩa wĩyeheretie ũtongoria-inĩ wa kambuni ĩno, MWAHOTA Ikai gũthiĩ na mbere na gũtara hathara kũngĩkinya thirikari ndĩkũingĩrĩra na gwĩka ũthuthuria baranginyo ũrĩa kambuni ĩno ĩkoretwo ĩgĩtara hathara ona thengia ya kwendia kahũa na njĩra nene. Wambũrũ akĩorota ũtũmĩri mũũru wa mbeca na kwaga waragania harĩ mathĩna marĩa memba mathiĩte na mbere na gũtitikithio. Ũndũ angĩkorwo tũrathomerwo mathabu ma hathara rĩ, na twĩna na nĩ kũratuĩka gwĩ thirĩ rĩ, tũgakiumĩrĩra kũ? Rĩu kuguo hĩndĩ ĩrĩa gwatikũrwo mũgũnda ũgayũ, mũthĩ twathiĩ AGM ũrĩa menditi ciathometwo hĩndĩ ĩyo rĩ, kana ũrĩa mũcemanio watuire hĩndĩ ĩyo tiguo mũthĩ minutes cithomirwo. The next AGM tukuwe na mpangilio ya kugawana hii shamba, hata kama shamba itakuwa na ross, mtu anagawa shamba yake anaenda kwa njia yake. Kuma itũra-inĩ rĩa Makwa, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.